Nĩ mũkwenda tũkene? Nĩ mũrenda tũringithĩrio rwĩmbo nĩ Gacathi wa Thuũ? Nĩ mũkwenda mũndũ ũgwĩtwo John Njagĩ? Ambe ah, ambe ũtige. Kamũrenda tume wega-inĩ wa Ngai na askofu ndeherete. Ciothe nĩ citũ, nĩ nyĩmbo cia mataro. Nĩ mũkwenda Lady Wanja? ADK wa Maria? ACDM Kĩratũ? Emo Saimo? Gĩthae ndũkĩomete. O rĩngĩ nĩ ndacoka haha ngeithĩria irĩera-inĩ. Geithia mũndũ high five ũmwĩre tũrahurũkia njamba. Na nyonaga hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri arahurũkio na gũtirĩ ũkũhurũkio, he maũndũ marĩa mekaga, githĩ tiguo? Hĩndĩ ĩrĩa mũteti arahurũkio, he maũndũ marĩa mekaga. Kũngĩgĩtuĩka igongona rĩa mũini rĩtirainwo-rĩ, nĩ mũini tũrahurũkia? Nĩ mũranyita mbaru kũinwo? Akorwo nĩ ũranyita mbaru ugĩrĩria. Na tondũ mũthamaki wa bũrũri hakuhĩ gũkinya-rĩ, no mwende akore andũ maracũnga? Na githĩ tũtikũgocete? Nĩ mũkwenda kuona njorua iria tũinagĩra nyĩmbo ici ingĩ? Hakĩrĩ ũrĩa ugaga mũtumia wakwa ĩ. Ona nĩ harĩ ũngĩ na Ngai ndĩrĩ o mũhonoku. Ugaga mũirũ rĩ hũthĩra geithia mũndũ high five ũmwĩre nĩ gĩaku ti gĩa gĩthae kĩrero nĩ gĩakwa. Ngai nĩ andeithĩtie mũno. Wapi duru ya John Njage, njamba ya Kanunga? Nawe mboya mboya ũrahutia orwa mũndũ na nĩgetha tondũ mũthamaki wa bũrũri hakuhĩ gũkinya tũtikahingĩrĩria mũndũ tũnuthu twĩrĩ twĩrĩ. Wapi nduru? Wapi nduru? Ndoraga mũtumia ũrĩa Wapi nduru? Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami, ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda, ngaigua gũthũthũiya. Nĩ ndathiaga gwa cũcũ o kũmũcerera, ndakinya ngerwo gacũcũ taikara haha. Cũcũ agacoka na nyũmba kandutĩra ita, ngarĩrĩa njamba nini magego ndĩnamo. Ngĩthiĩ kũnina nganeo kĩiyũri gĩa ũcũrũ, ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mbũmbũĩ. Mashabiki wetu oye! Njagĩra cũcũ witũ nĩ kũrera mami arĩ na mĩtugo mĩega ĩrĩa ya mũtũrĩre, akĩgana nĩ athire ũguo akĩonana na ndadi nake baba kĩrĩa ũkanda njegete agagia agĩta athuri itũra-inĩ makahanda ithĩgĩ mathĩnje manyue gacohi ciana ikĩrathimwo mainũka tondũ nĩ mũĩ thakame no njĩthĩ magĩciara twana tũingĩ na njage akĩoneka. Korwo nĩ ndakũĩte nerucĩ mbũri na ng'ombe ingĩohete ngacirehe o kwanyu mũciĩ nĩguo aciari aku mamenye atĩ nĩ wagĩa mũthuri marĩtaga John Njagi, ningĩ mamenye ndĩ mũgĩkũyũ niĩ nĩ njũĩ gĩtunywo mwana ikagĩrio mũkũ. One, two, three, kamata. Ikibamba sana, wapi duru? Njorua ya rwĩmbo mũrata wakwa ũrohurũka. Thengio ũhoro mũno, thengio na mũno. ũtũrio nĩ Ngai. Ndĩrenda tũmũrehere gacathi atũhe mũirũrĩ nĩguo ona atũhe rũrũ rũngĩ rwĩtagwo kĩũra gwĩkĩka atĩa. Geithia mũndũ high five ũmwĩre kĩũra rũga we. Ikibamba sana, wapi duru ya gacathi? Ah. Wapi?